Kuri na ugwati wa kuhuka kwa nyamu cia githaka agikorwo thirikari ndikwanyukana guthinga mianya ya ugwimi ria yanjitie kuhinguka wendia wa miguongo no ugwimi igekiririe maturaini maria mariganitie na nyanjara. Kitengela kaunti ya Kajiado borithi ni maracakaya wongerereku wa ciiko ici na thiku imwe thutha wa kuithukia kilo 300 cia nyama ya nyamu cia githaka. Riu ni kuonekete miguo ngenge 6 ira ifokeirwo ngũnia-inĩ na itanya ria kwendio na utagweterera kwirwo uu ni kuga kuri na nyamu ciuragitwo niguo miguongo no yoneke. For now we are preparing them to appear before court and further investigation will follow as we pursue the two fellows who have decided to disappear from within the area. Ekwirwo eri ni maikitio ngono na matanyitwo gukinya igoti-ini Jumatatu ino na borithi marauga miguongo ino ni ya makiria ma ciringi 600,000. Currently as we are talking the task is almost 6 kilos which has a street value of 600,000. Giko giki giukite thiku imwe thutha wa ndeto cia gutua nda gukinyira aikari a Kajiado ati maya gukorwo mariaga nyama ya nyoka matakumenya. Komanda wa borithi ruhonge-ini rwa utuiria Kajiado Isaac Meme akiuga ciendagio ta thamaki iria itari mahindi kuri aikari. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Julius Karithi wa Munene.